Rĩu tũkĩrĩ mwena ũyũ na nĩ maũndũ maingĩ na mwageithio mũno nĩ Mũigai wa Njoroge aini ũhoro wa tũkũnia na ndĩrona nginya athuri makĩremwo nĩ gũtũmĩra kiugo gakũnia. Ngwĩciria nĩ mũkwenda tutorials cia Gĩkũyũ tondũ ndũngĩaria ndeto cia gakũnia wage kwaria mũthũngũ na wage kwaria ũhoro wa ngati na ona mau mau nĩ ciarĩ na tũkũnia ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Maita maingĩ gakũnia gĩkoragwo gĩ gĩcero no kwĩna angĩ manyitagwo manyitwo kerwo either ũragwo kana wĩranĩre koguo wagĩkĩrwo ikũnia nĩguo worote maũndũ. Koguo ici nĩ siasa njega. Tuna mheshimiwa Kanini Kega. Mheshimiwa, karibu sana geithia eroreri a Kimuri. Thank you, thank you. Na guku no guku tukoragwo na mbara kiro tukoragwo turi ona thayo. Ona nikio ngwambite gukuria kana ni no itakire nda ka kwira andu aria muroka. Kwanza ni happy new year. Happy new year. Tutiregaine. Na ithuĩ nĩ kwega na ndirakĩrĩ kĩeni. Na nĩ kwega mbura nĩ ĩkiurĩte na hingo ciothe nĩ tugaga mbura nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai. Na tutigakorwo tukinyete handu ha gutetia Ngai koguo ni gucokeria Ngai ngatho. Wa mbere ni gutuhe mwaka mweru mwega na agatuhe mbura tondu na kungia maundu maria mangi ni gukoragwo terere ati ona kungiaga irio iria nyingi mundu ndangiaga kindu angithie mugunda agire terere. Wa keri ni gukienda gukigeithia eroreri akimuri na ni aingi tondu nangiuka no ngukiragwo niki we utari urakinya kuma kuria Kiendi na kuria kungi. Na tukimageithia tumere mwaka uyu wa 2020 ni mwaka wa irathimo, ni mwaka ugukorwo uri mwega, ni mwaka ugukorwo na mogaruruku maingi muno tondu ngingira ndaigua kwenya riria wa murio uhoro wa percentage agweta uhoro wa 3% no ndanagitwira kana ni 3% gukinyiria nuthu ya tamu guo tuthiete kana ni rimwe mundu ni akiuragio uri standard 1 ri ndungika kigeranio kia ndungigerio kigeranio kia 8 riu uri 1 ri mundu ageragio kiri kia 1 koguo riu ni turore kana hihi ni miaka 5 na ĩngĩ ĩrĩ na nuthu riu mundu wa class 8 kiria tukuga ri tondu nitweranire maundu maingi muno ri na ni ndari kuo nginya hingo ĩngĩ na riu ri kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ tũrĩ harĩ o tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ njũĩ tondũ ta rĩu ũguo ũngĩtara barabara ta rĩu ya kwanyu ya kũrĩa gũthiĩ Endarasha na ya gũthiĩ Mũiga contractor nĩ hĩndĩ araingĩrire site na nĩ agwaka kilomita 67 no ũngĩtuĩka nĩ ũkũrio performance kana mũndũ wa Endarasha orio performance ya thirikari rĩ we angiuga hihi ti njega tondu barabara ndĩrĩreka atĩa no wa Mũiga rĩ tondu barabara already matinga me hau rĩ percentage yake nake nĩ ekuga atĩ nĩ ĩkĩrakĩrĩte no nĩ njũĩ no ũkĩnjũria no ũngĩkiuge atĩ mwaka ũyũ niĩ nĩ ndĩrona nĩ mwaka mwega. So out of 10 Jubilee out of 10 Jubilee haria tukinyite ri ni no ndimihe about 5 na no igwe very moderate 50% na ni 50% na ni no political position kai kuri political position ya muno na muno rungi. It is the same thing that crowd na ni ngire wa Jubilee we uri wa ithe turi wa Jubilee 100% by the way tutongoragio ukoragwo thiini wa kĩero gĩa kana takataka nie na ni nyandikite na ni njokerete maita maingi muno na ni ngucokera haha oro ringi ni ndikoragwo formation ona imwe ndikoragwo mwena wa Tangatanga horera horera ndikoragwo Tangatanga na ndikoragwo Kieleweke tondu ni ndathurirwo nigetha ndutire andu akwa a Kieni wira na gutire andu manjiririe ati thie njikare murengo kana uria ni ngoragwo murengo uria president ari wa kurutira andu wira na wa kuga president aheo gitio na aheo nafasi ya kurutira andu wira tondu ndiramenya president ya succeed kanini kega ari haha onake ni haraheragwo gukama na thara wene president ya agi succeed na kanini kega ri ari haha iri iri murungu igiritagie ri ruhia ikaria no ikigwa no marora ona ngiuria kiuria kiu irungo wa Kang'ata oraga biũ no Kang'ata tũraĩ nake na nĩ wega ndĩmũtetere tondũ tũraĩ nake gwakwa na mũcemanio ũcio ndĩrona ngathĩti andũ mandĩkĩte atĩ mũcemanio wa Kieleweke rĩ nĩ mahĩtia mũno tondũ warĩ mũcemanio wakwa ndetĩtwo nĩ andũ ahũri a biacara a Chaka arĩa matuĩkĩte nĩ makweherio reri-inĩ kana road reserve tondũ reri nĩ ĩrakwo na wa mbere tuge ithuĩ ona tũkenete mũno tondũ nĩ tũkũgĩa reri reri nĩ ĩgũcoka mbogi nĩ igũthirwo macini kĩu kĩrĩa kĩagambaga kũrĩa nĩ gĩgũka no ithuĩ harĩ thoko tũraka na nĩ njũĩ nĩ ũhĩtũkĩire hau ũkona harĩ thoko tũraka harĩa na handũ ha gwĩtwo Chaka tũranda thoko ĩrĩke Na nä kå rä kio na ihenya må no ä tigarä te ta mä eri ä rä kana mä eri ä tatå ä rä ke ona gå tirä må ndå ũgatwĩra twehere reri-inä magakora No no ta njĩra atĩrĩ mheshimiwa Teke wa mwega ta wa mũũru. Koguo rĩ, mũcemanio witũ ndwarĩ wa Tangatanga, ndwarĩ wa Kieleweke. Icio nĩ tũgũka cia Tangatanga na cia kĩ. Yes. No ta njĩra atĩrĩrĩ, ngĩ understand ĩ tondũ ithuĩ kĩmũrĩ nĩ twaragia. Nĩ twekire rũgano rũu na ngĩona senator nake akiuga matikwehera nĩ aria na mũtongoria kwĩna ndeto nyingĩ. No ta njĩra atĩrĩrĩ, na harĩ na MCAs marĩ ho. Maugaga andũ aitũ matikwehera gũkũ. Kĩũria kĩrĩa twamoragia nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkoragwo thĩinĩ wa county assembly ya Nyĩrĩ rĩ, mũkandĩka mawatho rĩ, mwendaga marũmĩrĩrwo nũ? Ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ na ti ciana magoka magaikarĩra reri no merwo mehere makauga matikwehera. Kwehera reri-inĩ no nginya andũ mehere hau ona hatirĩ ũhoro wa kwarĩrĩria tondũ ũthii wa na mbere tũramenya ta rĩu ngũkũhe a typical example ya taũni na nĩ ũmĩũĩ taũni yetagwo Kĩganjo. Taũni yetagwo Kĩganjo rĩrĩa reri yarutaga wĩra taũni ĩyo yarĩ nene mũno. Rĩrĩa reri yakuire taũni ĩyo nayo ĩgĩkuĩra hau kũndũ gwĩtagwo Sagana. Sagana nĩ hĩndĩ ĩrokokĩrire. In fact ona kĩrĩa andũ acio mabataire gũkorwo magĩka nĩ ta niĩ ũguo ũrĩa ndĩrekire. Niĩ ndĩrathire kũrĩ ministry, ndĩramera ministry reri nĩ tũgũkĩrĩria na tũrĩ o ministry ĩmwe tondũ ministry ĩyo ya infrastructure no ĩraka thoko gwakwa. Tũramera atĩrĩrĩ, tũrĩkĩrie ithoko ĩno ĩ nĩgetha twehere reri-inĩ na on top nĩ tũrenda twakĩrwo ceceni haha atĩ rĩu mũgithi na concurrence ĩroka nginya mũgathe president arauga atĩrĩrĩ nĩ tũkagĩa ceceni ya mũgithi harĩa Chaka atĩ andũ nĩ marĩũkaga makaigwo hau nĩ marĩkuagĩrwo hau mĩrigo nĩ ĩrĩũkaga na ĩgakuĩrwo kĩ hau. Koguo Ndĩritũ mũndũ kũrũgama uge atĩ andũ matigũthama macio nĩ mahĩtia manene mũno tondũ ũthii wa na mbere no nginya tũgĩe. However tondũ reri ĩna kilomita 240 rĩ nĩ tũrakĩmahoya na gĩtĩo kĩnene mũno tondũ section iria cikarĩirwo nĩ andũ nĩ nini mũno rĩ mambe magerie gũthondeka na kũrĩa gũtarĩ na issues ĩ kũrĩa gũtarĩ na andũ mekĩte maũndũ nĩgetha nayo county government tondũ ũcio nĩ wĩra wa county government mũkorwo by that time mũkorwo mweheretie andũ anyu na mũmatware kũrĩa magũthiĩ kũrutĩra kĩ biacara. Na nĩkĩo niĩ ndauga niĩ ngwaria cia gwakwa tondũ ndwandũigire mũndũ aragie cia ciake. Mũndũ ahĩnjio nĩ make. Mũndũ ahĩnjio nĩ make. Niĩ ndĩrahĩnjio nĩ andũ akwa a Chaka. Andũ akwa a Chaka rĩ niĩ nĩ ndĩmetheire solution ndĩna thoko ya kĩrĩu 2 months makorwo meherete. Thoko yarĩka rĩ ĩno ĩngĩ yarĩka rĩ thoko yarĩka rĩ ona andũ a reri ĩgĩkinya hau rĩ magakorwo meherire tene na twakĩrwo ceceni. Aya tũkwamba gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Murang'a tũkĩaria na mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kenothia kũragĩtuĩka atĩ kwĩna arutwo matanyihĩire 2,000 marĩkĩtie kũgunĩka na bursary. Victor Kenothia wĩ mwega? Arutwo kũratuĩka no nginyagia mathiĩ thukuru magathome. Thengio muno Nderitu wa Ihũra no toguo auga nĩ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa ũtongoria wa gavana Mwangi wa Iria yugĩte nĩ nginyagia arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa kanana mwaka mũthiru 1,000 na arĩa aciari ao matarĩ na ũhoti wa kũmatwara thukuru cia secondary iria maretĩtwo. Thirikari ya kaunti ĩkauga no nginya mathiĩ thukuru na nĩkĩo ũmũthĩ ĩmacokanĩrĩirie arutwo acio oro ũndũ ũmwe na aciari ao gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Ihũra nĩgetha makorwo makĩheo ceki iria gukorwo magitwara thukuru iria metĩtwo. Na roho thirikari ĩno ti hĩndĩ yambĩrĩria mũbango ũyũ, he mũbango ũngĩ wa arutwo angĩ 1,000 yoire. Koguo ũmũthĩ kwĩna arutwo 2,000 arĩa maraingĩra secondary rita rĩa mbere na arĩa rĩu marathiĩ form 2. Na twĩna minister wa gĩthomo thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a nĩwe ngwenda tũthathaũrĩre hihi. Karibu sana waziri, atwĩre nĩ criteria ĩrĩkũ kana nĩ mũrahũthĩrire mũtaratara ũrĩkũ gũtigĩrĩra nĩ mwanyita ciana ici? Nĩ wega mũno Victor, niĩ njĩtagwo Nyagia na nĩ waziri wa gĩthomo thĩinĩ wa Murang'a County Government. O ũguo waiga mwaka ũcio ũrathirire wa 2019 Murang'a County Government nĩ yambĩrĩirie mũbango ĩtongoretio nĩ gavana witũ Mwangi wa Iria wa gũthomithia ciana iria itangĩrahotire gũthiĩ macukuru marĩa ciĩtĩtwo, arĩa manyitĩte marks makĩria ya 300 na marks ingĩ cia igũrũ na kũu igũrũ kinya 400 magetwo national schools, extra county schools na county schools. Aciari twarora nĩ tuonire kwĩna aciari aingĩ mũno matangĩhota gũtwara ciana ici, na tondũ nĩ ciana ithomete wega na igeka kĩgerio wega, mũbango ũcio ũkĩambĩrĩrio mwaka ũcio wa 2019 na tũkĩhe scholarship, tũramĩta scholarship ciana 1,000 Na acio already nĩ mathomete mwaka wa mbere marathi mwaka wa kerĩ. Nĩ ũndũ wa kũhota kuona atĩ ciana ciothe iria ciĩ na bata wa gũthiĩ cukuru na itingĩhota gũthiĩ, nĩ twathire ward ciothe na tũgĩthiĩ mathukuru mothe na tũkĩ make sure atĩ record ĩrĩa ĩroka nĩ ĩrabangwo wega ũndũ tũtangĩona mũndũ atangĩrũgĩrĩrwo. Koguo nĩ tũrera nĩ tũtwarĩte fomu nĩ ũndũ wa registration na selection, ĩgacainwo nĩ mwarimũ mkuu head teacher, ĩgacoka ĩgacainwo nĩ senior teacher, ĩgacainwo nĩ class teacher, ĩgacainwo nĩ cibũ wa area ĩyo na sponsor. Koguo that's how we identified. Na hihi no twire nĩ mũrahũthĩra kĩgĩna kĩigana atĩa, na kana hihi mbunge ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩhĩtũkĩtie kĩgĩna gĩkĩ? Tũnyitanĩire na mbunge ya Murang'a county nĩ ũndũ wa mũbango ũcio. Nĩ ndoiga twĩna ciana rĩu ciĩ form 2 na nĩ tũracihe scholarship na cheki ciao nĩ mekũheo ũmũthĩ. Icio ingĩ cia mwaka ũyũ 2019 marekire KCP maraingĩra form 1, nao nĩ twĩharĩirie na cheki ciao ciĩ ready, na tondũ fees ya mwana ĩkoragwo ĩ 20 in the first term, 18,000 in second term na 12,000 in third term. Koguo mwana o mwana nĩ araheo ngiri 40 cia scholarship. Tũgacoka tũkamahe mathandũkũ maya me haha nĩgetha indo iria mangĩgũra matuĩke nĩ mekũgũra. Koguo nĩ tũnyitanĩire na county government, the assembly, nĩ ũndũ wa kũheana mbeca ici. The budget is there. Ũmũthĩ tũkũhũthĩra 40 million nĩ ũndũ wa scholarship ya ciana ici iraingĩra form 1, tondũ tũtirenda Murang'a county ĩtuĩke hena ciana irathoma ikahĩtũka wega ikaga gũthiĩ their choice of schools. Thank you. That's what we have. Thank you. Ũcio nĩ minister wa gĩthomo thirikari-inĩ ya county akiuga mũbango ũrĩa menaguo wa gũtigĩrĩra nĩ mahe ciana scholarship iria iretĩtwo mathukuru no aciari ao matirarĩ na ũhoti. Na twĩna aciari amwe a aciari arĩa mateithĩrĩirio nĩ county gũkũ nĩ kwa Inooro. Ambĩrĩria na marĩtwa maku, ũtwĩre wĩ waku, mwana waku arathomagĩra kũ na aretĩtwo kũ. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Anastasia Warigia Kĩnyanjui, nyumĩte Gatanga ya mũhuro kũrĩa Kakuci. Nĩ ngenete nĩ ũndũ wa scholarship ĩno ĩratũteithĩrĩirie, tondũ niĩ ndĩraremetwo nĩ gũtwara mwana wakwa, nĩ ekire class 8 na Ngai aramũrathima aranyita marks 340. Aretwo kũ? Aretwo Kĩgumo Bendera High School. Ĩĩ nĩ ndĩracokia ngatho tondũ rĩu wendi wake rĩu nĩ ũgũkinyanĩra harĩa endaga gũkinyanĩra. Kĩmwana nĩkĩo gĩkĩ? Ĩĩ nĩwe Brian Kariuki. Thank you. Ũthiĩ ũthome na hinya. Thank you. Ingĩra twarie na mũciari ũngĩ haha, ambĩrĩria marĩtwa maku, hĩrĩria ambia na marĩtwa maku, we umĩte kũ? Nyumĩte Mũthigiriri. Mũthigiriri nĩ haha Kĩharũ? Ĩĩ, Kĩharũ Gĩkĩndũ. Na nĩ ngatho ndĩracokia nĩ ũndũ wa ũguo mũtwĩcirĩtie nĩ ũndũ wa ciana citũ nĩgetha ihote gũthoma. No ndĩmũcokeirie ngatho na njuge nĩ wega na Ngai amũteithie nĩgetha muoyagĩrĩre arĩa tũtarahota gũtwara ciana thukuru, nĩ tondũ nĩ Ngai ona gũkorwo mũtwĩcirĩtie meciria mega. Nĩ tũkenete, mwana wakwa nĩ Catherine Muthoni na arĩ na marks 303 na nĩ arenda gũthiĩ na mbere na nĩ ndĩrahopu nĩ agwĩka wega. Aretĩtwo kũ? Etĩtwo Kĩanderi Girls. Etĩtwo kũrĩa Kĩanderi. Thengiũ na wagĩthiĩ ũthome na kĩo ũgatuĩka kĩrĩa wendaga gũtuĩka. Thengiũ mũno Nderitu wa Ihũra, nĩ wakĩigua ũrĩa maũndũ maikaire gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Ihũra, na igongona nĩ kwambĩrĩria rĩrambĩrĩria nĩgetha aciari aya na ciana ici makorwo makĩheo ceki ciao nĩgetha makorwo magĩthiĩ thukuru kũhingũra tamu yao ya mbere. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Ihũra taũni-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Amũkĩra mwaro Nderitu. Thank you mũno Victor Kĩnuthia kuma kũrĩa mwena wa Murang'a. Twacokia ngatho ciana ithiĩ ithome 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 ithome. Na mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo mũico anjĩra era-inĩ kũrĩa Mang'u High. Mwanake rĩu nĩ hĩndĩ e hakuhĩ kuoyo. Atĩrĩrĩ kwenya we wĩ haha Kĩnangobu. Kĩnangobu mũrigainie na Karaũ, mũkaringania na Njororoko na Kĩpipiri na Karaũ na Ndaragwa, na kũratuĩka ngigĩ ici iratuĩka iria ironeka na ndege rĩ kũhĩtũkĩra surveillance nĩ ikundi ithatũ. Ona ti ta ikundi ta rũĩ, tondũ nĩ nyamũ nyingĩ makĩria ma ta mirioni. Gatuĩka gĩkundi kĩmwe kĩerekeire na Embu gĩkiuma Meru, angĩkorwo gĩtikũrũgamio. Kĩu kĩngĩ kũrĩa mwena wa Laikipia kĩrathiĩ south west, koguo south west nĩ kuga gĩgũkorwo gĩgĩũka Nyahururu. Rĩu rĩ mwĩharĩirie atĩa tondũ mũthuri ti Governor Ndiritu Mũrĩithi we mwene nĩ arahoete ndege akambĩrĩria kũhũra akauma nginya rĩmwe agatonya nginya Samburu hanini kuona kũrĩa irĩ na kũratuĩka irathiĩ na kilomita 200. Koguo nĩ kuonania mũthenya ũmwe na nuthu igũkorwo Nyahururu angĩkorwo ikũgera njĩra ĩyo iragera. Mwĩharĩirie atĩa? Na rĩrĩ ũngĩrora emphasis ya BBI na ũrore emphasis ya succession politics na ng'aragu ngona ta Ngai arakarĩtio nĩ bũrũri ũyũ tondũ rĩrĩ ũhoro wa ngigĩ gũtirĩ mũndũ ũratindanĩra no iratathi na njondo tũkwarĩria rĩa page 27. Rĩu rĩ bũrũri wĩna mathĩna maingĩ, so to say, na ũhoro ũcio ũraigua wa ngigĩ, this is a disaster ĩrokire gũtarĩ na mũndũ ũramĩona na ĩrĩ emergency ũguo ĩtariĩ. Wa mbere thirikari ndĩreharĩirie to ti ũndũ there was no preparedness at all, and ũguo nĩguo tũkoragwo ta bũrũri. Take ngũre kaũndũ kanini. Nĩ ciamenyekire ciauma na kũrĩa Oman, ciarũgire mũhaka wa Kenya 28 December. That is the only time twambirie kũ react na kwambia kuga ciĩkuo. All along intelligence ĩyo yakĩrĩ kuo, but we never acted. That is typical ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. We are a reactive nation. Tutihotaga gũkorwo twĩ proactive nĩgetha tũkorwo na mipango kabambe tondũ tũngĩabangĩte kinya kũgirĩrĩria tũkorwo na preventive measures as opposed to ũguo tũreka, I mean, kũ react to a situation that is so dire. Ta rĩu ũngĩrora rĩu ũguo ũraigua ũrĩa ũrĩa cirutĩte kũrĩa North Eastern ũguo ciũkĩte cingĩrĩte kũrenda gũkũgĩa na invasion ya bũrũri mũgima, na nĩ ũndũ tũngĩrahotire gũ contain from o hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio ũrambirie gwĩkĩka. Ũguo na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ twĩna thĩna wa preparedness in all sectors na tũtiactaga on intelligence. Rĩu ona tũkĩaria ona maũndũ tige ũhoro wa ngigĩ rĩ, kuma na kũrarĩ na terror attack kũrĩa Garissa, arimũ atatũ maroragwo. Icio ti ndeto irario, ti ndeto cirario, nĩ ndeto iria cikoretwo ciĩkuo, na gwatuĩka kwarĩ na intelligence report na nĩ ũkũgwetete ũndũ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩ react na kũ act to maũndũ mau merĩ nĩ matwaranaga. Nĩ hĩndĩ thirikari ĩreactaga na hĩndĩ ya gwĩka ũkorwo wĩ proactive ũgakĩ act in time. Andũ acio magakorwo makĩoneka ta matarĩ na gwĩkĩrĩra wĩra ũrĩa mahetwo nĩ thirikari na president, tondũ gũtuĩka atĩ ako nĩ cabinet secretary wa interior aroneka mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti rĩ, na magat spend the whole day na ndege icio ciothe na mbeca ciothe na resources ciothe cia thirikari cikamobilizwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũrĩa tũrerĩgĩra changes iria tũrakĩenda cia gĩgatiba. Wĩra ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩ spearheadwo nĩ politician. Nĩ mũingĩ ũrerĩgĩrĩra kana nĩ ateti? Kwĩna thĩna from the executive to the political class kũrĩ andũ othe, na ndikwenda kwamba kũingĩria mũingĩ haha tondũ nĩ matũhete wĩra wa kũruta, no andũ arĩa mahekwĩrwo wĩra marute matiraruta. Rĩu ona tũngĩambia kwaria ũhoro wa Nyandarua atĩ how prepared are we, twĩna resources irĩkũ? Ta rĩu thirikari tondũ Ndiritu Mũrĩithi nĩ arĩtie na arata ake na akahota o hanini gũtũmĩra tũbeca tũnini kũgeria narĩ kũraga. Kwanyu nĩ atĩa mũreka? Ndiritu Mũrĩithi no ahote tondũ kũrĩ na itonga cikoragwo na ndege arata ake ingĩkiuga who are his constituents thĩinĩ wa county ya arĩmi na mena interest, na mena interest, ũguo no mateithĩrĩrie. No nĩ ũru mũno kũngĩtuĩka atĩ thirikari ĩrateithio nĩ private entities. Ti gũteithio kwanja nĩ kũrĩha mararĩha, no na nĩ marĩhe, but then thirikari ĩkuo tondũ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩna preparedness ya ũndũ ta ũyũ ũkiumĩrĩra. Rĩu tũratinda tũkĩhũra Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, no ngoria atĩrĩrĩ, Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ona tũkĩmũhũraga rĩ, budgetary allocation ya emergencies ta icio cia gũkorwo atĩ bũrũri ũyũ witũ no ũkorwo wĩ invested na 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 locust na ngigĩ na nyamũ icio rĩ, where are we in terms of budgetary allocation? Hatirĩ handũ haragwetwo atĩrĩrĩ hena mbeca cigĩtwo cia disaster ya ĩngĩũka gũthũkia mĩmera itũ kana bũrũri ũyũ witũ in terms of pest. Gũtirĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Rĩu ona tũngĩtinda tũkĩhũra inyuĩ mũgũikara ũguo ngigĩ cioka no sawa, tũtikuga no sawa tondũ thirikari ndĩngĩkorwo ĩtakĩrĩ thĩinĩ wa consolidated fund no marute mbeca kuma mweri 28 no na nĩ mũmeheaga mbia na mbeca ciĩkuo cia emergency. Rĩu thĩna nĩ atĩ cingĩatuĩka nĩ ciatuĩka allocated na gwĩkĩrwo mikakati nĩgetha ningĩ gũtigatuĩke tondũ bũrũri wa Kenya gũtuĩka mbeca cioneka rĩu tũnua nĩtuo tuonekaga twa gũcirĩa handũ wa ciruta wĩra ũrĩa cibatiĩ gwĩka atĩa kũruta. Rĩu mathĩna mau nĩmo twĩ namo. Nyandarua ngũkwĩra ũhoro ũrĩa wa ma cingĩgwa kuo mũthĩ thirikari ĩno nene ĩtangĩruta ndege ciayo macihũre ndawa ma nĩgetha cithire ithuĩ nĩ twathira tondũ I don't think Nyandarua County is in a position, I mean, ndĩrĩ na ũhoti ona hanini wa gũtuĩka atĩ no ĩhote kũpambana na disaster ĩyo. Atĩrĩrĩ kanini tũkorwo tũgĩikĩria ngwenda oro kiugo oro kĩmwe ingĩcenjia ningĩ hanini handũ ha ithiĩ Nyahururu cingĩũka gwaku Kĩeni. Kĩeni raini-inĩ na iria ingĩ nacio ciĩ kũrĩa Meru nacio ingĩcenjia koguo Mount Kenya ciahĩtia igĩre Embu igwe kũrĩa Kĩmahũri. Wĩharĩirie no ngwĩciria we ũkĩrĩ na itonga nyingĩ ciĩna ndege kũu nĩ igũgũteithia. Nyĩrĩ ndege nĩ nyingĩ. Ndĩritũ nyamũ ici rĩ ndikana nĩronire kabidio karathiũrũrũkagio mũthigari akĩhuhaga biringi. Akĩhuhaga na biringi. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio? Akĩhuhaga biringi ndiũĩ nĩ atĩa arenda ndiũĩ kana nĩ gwĩcimakia aramakia. Harĩ ũngĩ ũrahũraga tear gas. Njuge atĩrĩrĩ Ndĩritũ ciĩtagwo nyamũ ici ciĩtagwo desert locust. Atĩ ona ti locust cia gũkũ nĩ cionekete kahinda karaihu mũno ikiuma o kũrĩa cioimire igĩũka igĩũka finally irakinya gũkũ gwitũ o twĩroreire na twetereire. Njuge atĩrĩrĩ o ministry kana andũ nĩ marĩ wĩra wao na tũtikwenda kũrĩ blame harĩ mũndũ tuge ng'ania na ng'ania no thirikari hingo ciothe nĩ ĩkoragwo na information na intelligence na nĩ gũkoragwo na information sharing. Bũrũri wa Kenya nĩ ũciaga information na Djibouti nginya igĩkahĩtũkĩra Djibouti no ndĩreciria of course no makĩarĩtie na nginya na relevant ministries tondũ rĩu haha rĩ twatua kwaria ũhoro wa thĩna ũrĩa twĩ naguo okorwo nĩ thĩna wa ũgitĩri ũgatwarwo ministry ya ũgitĩri na gũkarĩrĩrio tondũ kwĩna minister wa ũgitĩri na kwĩna infrastructure ya ũgitĩri. Okorwo nĩ ndeto cia ngirigaca kana cia ũrĩmi nacio igatwarwo kuria cibataire gukorwo icikite atia twaritwo umuthi kindu ta wiki hituku yes a week that Saturday Oguna uria uri mwaria wa thirikari ni augire ni guthondeketwo multi agency team kuo kuma kuri kwa jeshi kuma kuri agriculture kuma ati ni mathondekete timu iria igukorwo ikihurana na nyamu icio. Ni ndeciragia nyamu icio ni ikurugamio na riu ndiraigua no guka ireka atia. Augire ni areciria ka augire ni guthondeke augire ni guthondeke ona ni maugire mena mbeca ona ndege muthenya ucio ni ciathire na igitiriria ndeto. Ni tuonire nake minister nake na press conference nake agĩkĩheana makinya maria areciria mangĩkwo tondũ nakuo nĩ kwagĩte andũ monaga nginya itono cia kawaida gĩtono na gĩtono nĩ kĩega ona nĩ irio kũrĩ monaga gĩtono ningĩ makauga nĩ kĩ nĩ ngigĩ na agĩkĩheana example ĩrĩa aheanire atĩ ũngĩona kanyamũ ta kau ũhũre mbica ũmatũmĩre nĩgetha kũmenyeke andũ nĩ manyitire nyamũ ĩyo ũru na no minister ndarĩ na ũru. Minister niĩ ngĩmũtetera tondũ mũrata wakwa rĩ augaga tondũ handũ ha gũkorwo na misinformation inyuĩ twĩrei muona nyamũ ta ici ihuana tondũ irathiĩ no igwe irathiĩ kilomita 200 per day tũteithĩrĩriei thiĩ ĩra mũndũ wa itũra ĩra sub area ĩra chibũ nĩgetha kũmenyeke nyamũ ici agĩkorwo irarĩte tondũ andũ mathondekire jokes nyingĩ mũno ndeto-inĩ icio atĩ nĩ marerwo mauge atĩ kũrĩa iraire gũtirĩ kĩndũ gĩtakomaga na utaimaga kĩndũ rĩrĩa kĩrĩ kĩ toro. Ta rũgamo ũguo mwecimu atĩ ringa rĩrĩa ĩkomete no ũrauga ũhoro wa ngigĩ mirioni ĩmwe ti ĩmwe nĩ twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru twarie na mwandĩki witũ wa mohoro Evans Asiba na kae tũmenyithie ũhoro wĩgiĩ ciana iria iraheo basarĩ na nĩ njũĩ rĩu Asiba ona nĩarĩkĩtie kũmenya Gĩkũyũ. Asiba wĩ mwega? Mwega wa Ikura turi haha Naikuru shule cha Naikuru ambapo tutakuwa tukizungumza kuangalia maandalizi ya mseme tu kwamba wale wanaojiunga na kidato cha kwanza mwaka huu wa 2020 ambapo tutakuwa tukizungumza na mwalimu naibu mkuu wa shule hii ya Nakuru ya wavulana ambapo tuambie pengine hali vipi. Tumekuwa hapa tangu mwendo wa saa 2 hiyo ambapo tumeona mseme tu wazazi pamoja na wanafunzi ambao wako tayari kujiunga na kidato hicho cha kwanza, wote wakiendelea kuingia vile Waswahili wasemavyo kwamba msafiri na aliye bandarini, na kweli tunaona kwamba tayari wako hapa tayari kujiunga na kuanza masomo. Na moja kwa moja tutakuwa tunajiunga na naibu mkuu wa mwalimu mkuu wa shule hii mwalimu Peter Maina aweze kusema nasi pengine tu. Mwalimu, ukianza kwa kujitaja tuambie pengine hali vipi asubuhi hii na wale wanafunzi wangapi mnaotarajia iwapo mna uwezo wa kuweza kuakiri au vipi? Tunatarajia wanafunzi kama 310 na na 310 nĩmo tũreterera magũka na nĩ mokire o rũcinĩ na kuma thinacara nĩ makũkinyĩte na thaa ici ũguo no maroka na twetereire nĩ magũka by hwaĩ-inĩ, twetereire makorwo magĩkinya 310. Yes. Hebu tuambie pengine mwaka jana mlikuwa na wanafunzi wangapi na uwezo mlikuwa nao wa kuweza kuwatimiza mahitaji yao wote? Mwaka ũcio ũrathirire nĩ tuoire 324 na twĩna facilities cia othe, gũtirĩ, twĩna facilities ciothe, domu, irathi na arimũ, koguo tũtirĩ na wasiwasi tukioya na 310. Ĩĩ. Na mna changamoto zote kufikia sasa hivi kaa shule pengine za kuweza kuwa na wanafunzi hawa, mmeweza wanapoingia ni wapi wanaenda na kufikia sasa ni wangapi tayari wameshafika? Thaa ici ũguo tũtirĩ na shida yoyote, arĩa marĩ kuo na arĩa magũka twĩna facilities ciao na tayari. Thaa ici ũguo tũtingĩhota kũmenya nĩ igana makinyĩte, no ndĩrona ta makinyĩte kuma almost 100 of parents, students, na ngwĩciria tũtirĩ na shida ona ĩmwe, ona ĩmwe. Yes. Kwa hivyo pengine tuseme tu kwamba wanafunzi hawa wanaoingia, ni lipi unalo la kuambia nyinyi kaa shule, maandalizi vipi, ni vipi? Matayarisho twĩkĩte mothe, ngwĩciria nĩ ũrona kinya ona arutwo nĩ marĩ gũkũ ũguo, aya angĩ prefects, nĩgetha mamũkĩre, na ndĩrenda kũmera tu moke gũkũ na makorwo me tayari kũruta wĩra na gũthoma, tondũ matokeo ma last year nĩ twekĩte wega mũno. Koguo nĩ ndĩrona no nginya moke mekĩre bidii, tondũ gũkũ ũguo nĩ cukuru ĩkaga wega biũ. Thank you mno. Tutaweza tu kuzungumza pia na mwanafunzi pengine tu, tunajua kwamba hii ni siku yako ya kwanza katika maisha kama haya ya shule za upili. Niseme ni vipi umejiandaa na ni shule gani uliotoka? Nina furaha tele kuwa katika shule hii na namshukuru Mungu kwa kunifikisha hapa. Shule ambayo nilikuwa hapo awali inaitwa Ansila Catholic Academy na nina furaha kujiunga na shule hii. Siku yako ya kwanza katika shule ya upili, hali vipi? Unajisikia vipi? Nahisi furaha na namshukuru Mungu kwa yote. Naam. Lako la mwisho kwa wanafunzi wale wote wana wenzako wanaojiunga na kidato cha kwanza ni lipi? Langu tu ni kumcha Mungu na kutia bidii. Naam. Haya, mliyosikia, huyo ni mwanafunzi tu ambaye amejiunga na kidato cha kwanza katika shule hii ya Nakuru ya wavulana tu, pamoja na naibu mwalimu mkuu wa shule hii Peter Maina, akiweza kutuambia pengine matarajio yao ni vipi na ni hali gani wameweza kukubali au kuweza tu kuhakikisha kwamba mahitaji ya hao wanafunzi 310 wanaojiunga na kidato cha kwanza katika shule hii wataweza kuyatimiza. Tutaweza tu kuelekea hadi mji wa Nyeri ambapo mwenzangu Martin Mnene alipo, na pia hali ni hiyo hiyo, kuweza tu kuangalia pengine hali vipi katika eneo hilo, wale wanaojiunga na kidato cha kwanza. Kazi kwako Martin Mnene, langu jina ni Evans Asiba. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Asimba wĩ kũrĩa Naikuru, na ithuĩ rwatwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ĩno nĩ thukuru-inĩ wa imwana wa Kaheti, na ngwenda ũrore haha, nĩ ũgũkorwo ũkĩona atĩ ciana nĩ cianjĩtie gũkinya haha. Hena ithandũkũ rĩ haha na rĩngĩ na rĩngĩ. Mathandũkũ maya nĩ ma arutwo arĩa mokĩte gũkũ megũkorwo magĩthomera gũkũ. Hena indo maretĩtio na ngwĩciria nĩcio ici ci haha. Matanyĩte gũkorwo makĩanjia gĩthomo kĩao gĩa secondary kana gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo form 1. Na ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na mbura mũno ũmũthĩ, koguo andũ kana arutwo matikinyĩte ũrĩa rĩngĩ tũngĩkorwo tũtanyĩte, na tũgakĩhoka atĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Na ngwenda twarie na mwarimũ agĩkorwo agĩtwĩra matanyĩtie arutwo igana. Oho nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere twarie na aciari, tũgĩkorwo tũkĩaria nginyagia na arutwo, tũkĩmenye onao matanya mao nĩ marĩkũ. Karibu mũno mwarimũ, ngwenda ũtwĩre wĩtagwo atĩa, na ũtwĩre atĩrĩrĩ, rĩngĩ mũrehoka arutwo aigana gũkorwo magĩkinya ũmũthĩ? Hama rĩtwa ĩtagwo Moses Mũirũrĩ, nĩ niĩ mwarimũ mũnene kana principal St Bonaventure Kaheti Boys High School ĩ Mũkũrũ-inĩ, sub county Nyeri County. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩharĩrĩirie, nĩ tũharĩrĩirie ciana iria tũroya cia form 1. Tũra expect ũmũthĩ kuoya ciana makĩria ya 250, na twĩna stream 5 iria tũroya ũmũthĩ. Rĩngĩ nĩ gwakorwo na mbura mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndarora haha hena itĩ nyingĩ, aciari matikinyĩte aingĩ. Rĩngĩ nĩ ũrona ta mũgũkorwo mũkĩhota gũkinyia ũrĩa muoroto wanyu ũmũthĩ? Muoroto witũ no twage gũkinyia ũmũthĩ tondũ twĩna ihinda rĩa kuoya ciana kuma ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ Monday, nĩ Jumatatũ nginya mweri 17. Koguo kahinda kau nĩ tũgũkorwo tũkĩoya ciana. Koguo ũmũthĩ no tuoye ciana 100 rĩ kĩndũ, rũciũ tuoye angĩ, na tũkĩhinga mweri 17 no tũhote gũkorwo tuoete ciana makĩria ma 250. Mwaka mũthiru rĩngĩ thirikari kuma rĩrĩa yaugire mwaka mũthiru ciana ciothe cieka kĩrathi gĩa kanana no nginya magathiĩ secondary. Nĩ tuonire thukuru imwe ina thĩna wa gũkorwo makĩhota kũnyita ciana iria ciothe cietwo thukuru ĩyo. Rĩngĩ nĩ mũrebangĩte rita rĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo wothe wetwo gũkũ nĩ ekũhota gũkorwo na kahinda kega ga gĩthomo? Nĩ tũgeretie ta thukuru harĩa tũngĩhota, onokorwo nĩ tũrakorwo na ihinda inini mũno rĩa kũhota gũkorwo tũgĩaka manyũmba. Twarĩkia kĩgeranio November na December, 1 month, mweri ũmwe nĩ wakorwo ũtarĩ mũiganu, no nĩ tũgeretie mũno through our MP or the CDF nĩ tũhotete gũkorwo twĩna nyũmba tũrakĩte ya standby ĩngĩkua dormitory ĩngĩkua ciana 100. Onokorwo ti njiganu nĩ tũrona thĩna ũcio nĩ ũkũnyihanyiha, no tondũ nĩ tuongereirwo makĩria ya ciana 150 iria rĩu tũgũkorwo tũkĩoya mwaka ũyũ, no tũkona mũhatĩkano na no tũrie andũ a wendi mwega nginya na thirikari na andũ arĩa angĩ tũke hamwe nĩguo tũhote kuongerera ndomu nĩguo thĩna wa mũhatĩkano ũnyihanyihe. Ngĩkũrekereria mwarimũ, nĩ gũkoragwo rĩngĩ nĩtũĩ ũrĩa nĩ January kwĩ mathĩna, rĩngĩ kũngĩkorwo na mũciari maũndũ marĩa rĩngĩ mũramerete mahingie, indo iria mũrendaga moke nacio, rĩngĩ mũciari angĩkora he kĩndũ kĩmwe kana igĩrĩ atarĩ rĩ, agwo nĩ gũikara mũciĩ eterere kana agwo nĩ gwĩka atĩa? Mũciari ta ũcio nĩ gũka thukuru, ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩna ũmũndũ na tũtingĩenda mwana na nĩ tũra support policy ya thirikari, mwana wothe no nginya akorwo thukuru. Angĩkorwo mwana he kĩndũ atarĩ, mũciari nĩ tũgwĩka agreement nake, indo icio no ithiĩ ikĩrĩhagwo kĩ o kahora, ona fees ĩngĩremerera by midterm mũciari ũcio aheo kamweke ga gũka aikiria, no tũtigwĩtĩkĩra mwana akorwo agĩikara mũciĩ nĩ kwaga mbia. Mwarimu akauga atĩ mũrutwo wothe ũrenda gũkorwo agĩthoma ena mweke wa gũthoma, na koguo gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũrutwo ona ũmwe ũgũkiuga atĩ ndakũhota gũka, kana mũciari ũkuga atĩ ndekũhota kũrehe mwana wake gũkũ thukuru, tondũ nĩ mabangĩte kana mena mũtaratara wa gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo o wothe nĩ agĩa mweke ũcio wa gũthoma. Na ndĩrenda nguonie, tondũ ũndũ wothe nĩ ũkĩrĩ mũtaratara, ndĩrenda tũthiĩ nawe kwa ndagĩka nini nguonie ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũngĩrehe mũrutwo gũkũ thukuru-inĩ wa Kaheti Boys rĩ, ũkwanjia ha, ũgwĩka atĩa, na nĩ maũndũ marĩkũ rĩngĩ ũgũkorwo ũkĩrora. Ndĩrenda twambate haha hanini, ndĩrona hena aciari, ndĩrona hena metha, hena andũ meharĩrĩirie kũmatangĩkĩra. Na ona itanathiĩ mũno rĩ, ngwanjia na mũciari ũyũ ndĩrona haha, ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa na ũnjĩre atĩrĩrĩ, rĩngĩ we nĩ warehe mwana waku gũkũ, nĩkĩ ũretĩtio, wĩharĩirie atĩa, na rĩngĩ meharĩrĩria maya makoretwo mahuana atĩa? Nĩ wega, marĩtwa makwa njĩtagwo Rose Waritho na ndĩ mũciari mwerũ thĩinĩ wa Kaheti High School, na process nĩ tũrona nĩ ĩrathiĩ wega, nĩ mambĩrĩria admission na indo iria twetĩtio nĩ tũkoretwo tũhotete kũgũra, though tũtiroreirwo, no iria twetĩtio nĩ tũgũrĩte. Na rĩngĩ economy andũ nĩ marauga nĩ kũritũ mũno, rĩngĩ marĩhi na nginya mĩgũrĩre ya indo ĩkoretwo ĩhuana atĩa? Reke tuge mahinda maya nĩ kũritũhĩte, no Ngai akĩrĩ mwega tondũ no tũrakĩhotire gũkĩingĩria ciana cukuru, no tũkĩũria thirikari ĩkĩgerie gũkĩrora maũndũ ma cukuru ona ĩkĩrore maũndũ ma mũraiya mũnini. Ũngĩrora haha nĩ ũkuona hena karatathi ke ũrĩa ndĩreciria kũrathiĩ na mbere haha nĩ kũrorerwo kana mũrutwo ũrĩa ũkĩte nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, tondũ nĩ gũgĩtigĩrĩra atĩ gũtirĩ njĩra ya ngungo ona ĩmwe ĩrathiĩ na mbere, kana gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũraingĩra ũrĩa ũtagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩingĩra. Na kwa ndagĩka nini reke njarie na mwarimũ ndĩrona haha e wĩra-inĩ wake, no nĩngũmũhoya ndagĩka ĩmwe tu. Ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa mwarimũ, na ũnjĩre atĩrĩrĩ, we rĩ nĩkĩ ũreka haha, tondũ nĩndĩrona wĩna mĩhang'o ũraruta haha? Amiri Jaraba, niĩ nĩ ngoragwo ndĩ cukuru basa, nĩ admission ndĩreka, collection of school fees ya aciari arĩa erũ. Nĩ wega ũcio arauga ararora kĩgĩna tondũ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩgĩna no nginya gĩgagĩkorwo gĩkĩrũmĩrĩrwo. Na kuma haha nĩ ndĩrona haha hena kompyuta, ngwĩciria nĩ gũkĩrora kana arutwo nĩ makĩingĩrĩtio system-inĩ kana mũtambo-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Na mwĩhoko nĩ atĩ ciana ici cioywo nĩ igũkorwo igĩtukana na ciana iria ingĩ cirĩ thukuru-inĩ ũyũ, iria ndĩrona thaa ici gwa kahinda gaka ndĩramwona harĩa ũguo na ikombi. Ndiũ kana mũhũri wa mbica nĩ egũkorwo akĩhota gũtuonia nĩgetha tũkorwo tũkĩona arutwo arĩa akũrũ a thukuru ũyũ. Ndĩrona maikũrũkĩte ũguo mathiĩte, na rĩu mwĩhoko nĩ atĩ arutwo arĩa megũkorwo makĩingĩra ũmũthĩ, arĩa megũkorwo makĩingĩra rũciũ na thikũ icio ingĩ, thutha wa kahinda nĩ megũkorwo makĩnyitana na arĩa nĩ megũkorwo makĩhota gũthiĩ na mĩtaratara ya thukuru na gwĩka maũndũ marĩa makoragwo magĩkwo thukuru-inĩ ũyũ. Na kuma haha ndĩ kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ thukuru-inĩ ũyũ, ngwenda tũhurũke hanini, tũgucĩrĩrie hanini kana tũkĩhurũkio hanini. Koguo we mwĩroreri wa Inooro TV ndũgakorwo ũgĩthiĩ ona ha, tondũ tũtirĩ gũtirĩ kũndũ tũthiĩte, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kĩmũrĩ. Twĩna ageni me studio mũthĩ, twĩna kanini kega na angĩ, na gũgũkorwo gũkĩarĩrĩrio ũhoro wa bũrũri ũyũ, ũtongoria wa bũrũri na maũndũ mangĩ. Koguo ndũgakorwo ũkiuma harĩa ũrĩ, nĩ ũndũ Inooro TV ĩ haha gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, na ona ndereti iria ciothe cina bata harĩ we nĩ ciakorwo ikĩarĩrĩrio. Njĩtagwo Martin Mũnene kuma kaunti ya Nyĩrĩ, ndũgathiĩ ona ha.